Nioi no ucorwo uguo uhana na umire uhana kirorerwa. Cemania na Simon Njoroge ari wira-ini wake wa ucori uria arutete kwa ihinda ria miaka 12. Ambiriirie ucori thutha wa kurikia thukuru wa secondary. Ningi niamenyire wira uyu na kinyi thutha wa kurutwo ni arata ake aria matuire wira-ini uyu. Iria gucora ndi munini tondu ndi cukuru no ndagicoraga ndari na kiheo kiu gia gucora. Riria ndambirie kumagara uguo ndarikia cukuru ndatunganire na mundu umwe mucori muno witaga John Rambo. Ndona mbica ciake hakiri ciakwa igicenjio rimwe ngiona riu hatiri undu ungi riu no gucora. Tugithie tukiaria nake agifundithia mwaka umwe ngikorwo riu ndi mundu uramenya riu nginya gutukania rangi na kinake. Wira uyu wake ni umuteithĩtie muturire-ini tondu niho amathaga uboco wa o muthenya. Ndina family na maundu makwa mothe ni rangi. Rucini ndokira ni rangi na noguo ndeagira. Ni wira ta uria ungi. Andu matigakomere iheo na hanini. Ndahetwo wira njore mundu gwitwo ndingi mwana Wangeci. Niokaga guku gwitu kanitha-ini. Na ni ndamucorire mbica imwe njega muno yakenirie andu muno kanitha-ini. Areke njuge ni yagurirwo wega. Ni nyumiriire gavana wa Kiambu na mbica imwe yake njega muno. Na indo no akirutire njega. Koguo mbica cia kumirira andu ni ikoragwo njega. Njoroge ndaigire kiheo giake tondu ni ahotete guteithia mbeu njithi hari kumaruta wira uyu na makahota gwiteithia ona kwirugamirira. Hena imwana bundithitie mwana etaigire tukoretwo twina cio ona ni tukoragwo turi ona wira waingiha ni ndimetaga kana ona mamaingihirwo ni wira makanjita no ru ni merugamitie kivia. Oho ari na kioneki gia kwararamia wira uyu wake niguo athie na mbere na gukinyaniria iroto ciake. Vision yakwa ni ngorwo na kambuni yakwa ya wira uyu ati handu ngota ndirioyaga wira muingi wa kurutira andu wira. Aikorwo ni mbica ta ici cioka ithano ni mbica tugucora na thikũ ithatu horo ucio tukanini. Na wira ingihota ona gutiri-ini andu aingi. No nyende gukona ta kindu ta cukuru. Wira o wothe ndwagaga mathina maguo na Njoroge onake ndagite ihingica iria ihotomagia wira wake. Tondu ringi ni ucorire mbica ta ino. Wakora mwene mbica ino wa mutwarira agakwira tiwe kana agakwira akambia gukuhe ng'ano gwathire ukona ningi no watigwo na mbica ni ugucora ta ici cia andu a siasa no wacora mundu wa siasa ni athie ni arega mbica kana ni akua mbica ni arega gukuriha akwire ni tukonana riu kumu approach ni thina na mbica ni yoire riu kageria ku book appointment ni thina riu mathina macio matiagaga. Riria mundu ataukirwo ari na taranda ni amirutithia wira na kio niguo ekurie muturire-ini. Kuri mbeu njithi riri ni ihinda ria gutambura taranda na hatire bata wa gweterera wira wa kwandikwo tondu mundu no eyandike na athereme. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Wangeci wa Kagure.